Pasi. Karung'e. Yes. Karung'e ga kũrĩa Gĩtugĩ. Ya Gĩtugĩ. Yes. Ii. Nĩekũrete acake kidogo because of daring the authorities. Ĩĩ. Yes. Nĩ kĩ eka Kaara? You see Kaara-rĩ, akoragwo na mũcinarĩ. Nĩ ũndũ arĩa matoĩ mũcinarĩ nĩ kĩ? Nduthi. Nĩ nduthi ĩho wehingaga mũrigo. Ĩĩ, cinarĩ nĩ ya mũrigo. Yes. Ii. Na wĩra ũrĩa arutaga primary rĩ, Ii. nĩ aumagĩrĩria njire iria. Yes. Tondũ he mũndũ woyaga iria wĩtagwo njire. Rũgongo rũu. Nĩ aumagĩrĩria harĩa ũguo main road. Rori yoka no wĩka atĩa? No kuoya. Yes. Rĩu Kaara-rĩ, kwĩ hĩndĩ kwarĩ na ĩ baratha ici cia mũingĩ. You see in the rural areas they are there. Gũkũ Nairobi andũ nĩ macimbagĩra. Nairobi baratha ti mũno. Baratha ti mũno. Ah, it's very rare. Ta ũcio cibũ wa Karen nĩ ũrakĩona agĩta itonga icio baratha. Gũkũ baratha. Baratha. Nĩ hinya mũno wĩigue atĩ cibũ wa Buruburu ena baratha. Kana nĩ kũratangathwo makanitha-inĩ. Andũ makaumĩra baratha ya cibũ. Gũkũ macemanagia na macaimani ma nyumba kĩ? Nyumba kumi. Ũhoro ũgatambio ngurubu-inĩ cia WhatsApp. Yes. Nĩ hinya mũno wone atĩ gũkũ atĩ andũ me rungu rwa mũtĩ. Ĩĩ, meteire cibũ. Ĩĩ, kana wabici-inĩ ya cibũ. Yes. Actually gũkũ namo mawabici ma cibũ matirĩ space. Matirĩ space. You see space here is not, is a luxury. No, it was stolen. That is my point. It was since hived. Rũgongo nĩ ũkoraga gwa cibũ kwĩna kĩaro kĩngĩ nĩ itũra rĩgima. Wega biũ. Wega biũ. Kũndũ kwĩna mũgũnda mũnene biũ. Nginya kũndũ cibũ arĩmaga. Ĩni. Na akagetha. Rĩu Kaara-rĩ, nĩ maragĩthiĩte baratha icio cia cibũ. Na nĩ rũgongo andũ nĩ matĩkaga baratha icio serious. No, baratha is a serious affair. Ona mũndũ nĩ ethambaga akauga ndathiĩ baratha yake. Ndathiĩ baratha ngaigue. Tondũ one maũndũ marĩa makoragwo makĩarĩrĩrio rĩ, they have a ripple effect, nĩ mahutagio mũndũ itũ. O mũndũ itũra. Yes. Kara karagĩthiĩ na mũcinarĩ wake. Ona mũno gatirathiĩte atĩ ko gũthikĩrĩria. He mũthii gatwaraga wa mũzaĩ wĩ hau. Nĩwe karatwarĩ. Karatwarĩte. Nake rĩ, rĩrĩa eka nyamũ rĩ, nĩ arĩhaga kũrehwo na gwetere. Na gwetererwo. O rĩu Kara nĩwe raida wake. Yes. So official rider. Gakua andũ mũno nĩ wa iria. No nĩ arĩ client. Prime client. Ndakuaga bara. We no wa mũrigo. Yes. Na a few clients. Yes. Here and there. Elite clients ya kũu Karung'e. Yes. Aragĩtwara zaĩ ĩyo. Zaĩ ramwĩra nĩ ũkũnjeterera. Tondũ gũkũ ndirĩ na ũikaria. Chifu arĩkia make rĩ, andũ manjia ciũria he handũ ũgũcoka ũndware. Kũrĩa rũgongo rwa Njũmbĩ. Yes. Rĩu rĩ, baratha ĩyo rĩ, OCS rĩ, wa harĩa Nyakianga rĩ, nĩ ma OCS nĩ magĩũkaga rĩmwe baratha ta icio. Especially kũngĩkorwo kwĩna security concern. Yes. OCS nĩ aragĩũkĩte. Na thutha wa kwarĩria andũ rĩ, arakiuga na sasa mjue wananchi wale mnapenda kuweka sheria zenyu. Mkisikia hii maneno hapa mnatuambia? Mnatuambia. Nyinyi ndio mnaficha wakora. Maũndũ tamo matia baratha hizi. Mnawajua? Wakora nyinyi ndio mnawajua hata kushinda sisi. Na msipotuambia wakora ni nani, mtazidi kuteseka. Na nataka niwapatie namba yangu personal. Rĩu nĩ OCS. Muwe mnanipigia. Kama unajua kuna mtu anapika pombe mbaya, hata usiniambie jina. Wewe niambie tu ni Ni wapi? Ni wapi? Nitume watu yangu. Mimi nitatuma vijana yangu hapa. Si mnaona hawa wacheki? Rĩu OCS nake ndagĩthiĩ oi. Yes. Arakeana namba. Na kara karona hii. Mtoe simu niwape namba. Mtoe simu. Kejo ya OCS. Mwandike OCS. Oh, ya see the seven. Rĩu kararĩ. Tondũ nĩ kamũnjabarĩconi rĩ. Oh, nĩ kamũnjaba. Nĩgetũragĩra. Yes. Nĩ kaũthaga ũguo kanyamũ ũguo. Ĩrĩa gacokanĩria tũmang'oto. Tũmang'otore. Yes. Ke majamba-inĩ mako rĩ. Karahũra thimũ o ĩrĩa. Thutha wa kĩndũ wiki ta igĩrĩ. Ya OCS. Yes. Karamwĩra, OCS. Jambo. Ya habari ya leo. Bana mbaya. Sasa ni mjesi mmoja mlikuwa naye pale ukipeana namba kwa sivu, na nimesimamishwa ni watu wako na mituma. Waliatu wako na nini? Wako na vudoki. Mesimamishiwa wapi? Pale Kalunge ukienda ukisapita primary. Niko hata nimejificha kwa kijani. Niko kwa manjanini we kujeni. Mujue vile mtadilo na wao. OCS rĩ aroka na squad. Ndwĩrĩ gwĩkũguo kwanja bunduki. Ehe, hau nĩ quick response. Yes. Goro aroka na borithi ciake inyanya. Armed to the tooth. Makuĩte nginya bulletproof ya kũpambana na kĩ. Na mĩkora ĩno. Yes. Moka marahĩtũka cukuru nginya harĩa kara karaugire ka Karĩ. Kari. Yes. Marona rĩu kamũndũ hau marakũria eh. Tumesikia ripoti hapa ya uhalifu. Eh. Wewe ndio kara? Karuga. Ah. Ah, wafande. Unajua nilijaribu hiyo namba nione kama ni ukweli mnaweza kunja. Ah, wewe kusema kweli wewe, kazi yako unaielewa. Umekuja paka na turai. Kara ũragũthima kana no marespond. Unajua wanatupeanga namba ukipiga hawanji. Ilikuwa ni jokes, sijaonyeshwa bunduki. Lakini ni vizuri utuite watu wajue mkiitwa nyinyi hu hunja. Kaka Ah, sasa ni mzuri hiyo. Anya hivi panda hapa juu. Tuende station uandike. Utuandikie recommendation. Useme unafanya kazi unafanya kazi mzuri. Haraka la igara. Andũ rĩu matikwanjia kũrigwo nĩ kĩ cia wango cia kazi. Cia hĩra kara. Mama we mwaroka we. Kara nĩ kĩ? Atathi kwandĩkĩra borithi ndĩmere wĩra nĩ marutaga wega. Imagine ndameta na moka. Atĩ wathi kũ? Mauga ndĩmandĩkĩre recommendation. Mauga ibuku rĩ wabici. Na ndĩ ta mũraiya mwega thiĩ ngamandĩkĩre recommendation. Ĩcoke ĩtwarĩrwo kĩndĩkĩ. Na ĩrwo nĩ kara. Kara! Kara! Nĩkĩ cai? Kara ndũre! Ndĩrakĩũra nĩkĩrĩa nĩwona andũ aya na nĩ andũ wega. Ndameta ũguo ta imagine kĩ jokes na moka. Waraita ũkiuga no moke gũkũ. Borithi nĩ ciacenjirie. Ah, ciacenjirie warai. Ta imagine thaa ici ndathiĩ wabici kũmwandĩkĩra OCS. Kana nĩwe ũkwandĩkĩrwo? Nĩ wandĩka mũnjamba. Ah, warai thigari twareheirwo njega men. Hey, kũngĩthiaga ũguo thirikari ĩngĩkorwo ĩ cwari mũno. Ati wathi kũkara? Hey, ĩ nĩkĩ ko mũtaranyita? Nderwo ngamaihũrĩrie nĩ ta kũmamakĩra kĩgeranio. Coke tũmwo rũgongo. Coke tũmwo rũgongo. Kĩndĩ kĩkĩrwo atĩ gwĩ kamũndũ getagwo kara. Nĩko gekire atĩa? Observation. Nĩwona rĩtwa rĩa itũra no rĩrambata gũkũ Karung'e. Kara rĩtwa rĩaku rĩgũthiĩ rĩambatĩte ombine. Ah, tigai maũiru na inyuĩ. Wabande nĩ tũthonge tigana aya. Aya matierewagwo ũrĩa kikosi kĩrutaga wĩra. Ero, gĩthiĩ nĩ ũkwerewa. Karambata. Kenya kĩanga kidogo. Karandĩkĩirwo kĩndũ gĩtagwo rĩ. Force Giving false information. Yes, ye thĩinĩ kirogo. Nĩgarakĩonia borithi nĩ marutaga wĩra. Andũ arĩa marakarehera ũcũrũ wa tata marakwĩra kamwana ũyũ wariti ai maragĩcimairaga wega ta andũ matarĩ na ũru. Andũ acio ona matarakĩrĩ na ũru. Ngari ĩyo rĩ nĩ awona makinga ndĩraigua ndĩroka kũmandĩkĩra recommendation ndĩnjuge ũrĩa metokonyo. Karahũrwo thĩinĩ. Ya ndiracikaga. Ndaire gũkũ ngĩmoria atĩrĩrĩ, kandĩandĩka thaa cigana nyinũke Gakue mwĩtha. Kamera gĩthaa kĩa iria nĩ gĩkinyire nĩ muone harĩa ndĩrandĩka njĩke atĩa. Tumanwo. Mũtũmane rũgongo niĩ thiĩ wĩra kumbe manga-inĩ kuowo rĩu athaka kahota kwĩrwo karĩ hathara ya thirikari ya kũrutithia thirikari wĩra wake. Wakĩra ĩ. Mani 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 anga no arĩa we. Rehure. Sambaza. Sambaza. Yes. Sambaza. You see Sambaza ri. What popularized that name Sambaza ri? Gweciria it is the Safaricom initiative of Sambaza Credit. Yes. And whoever came up with that marketing gimmick must have been a serious brain. Tondũ andũ nĩ maugaga nginya wahũrĩrwo thimũ kuma rũgongo rĩ. Waragia atĩrĩrĩ, thigũkũ no mũrathitwara wega. Mũrarĩa gatũĩ. Niĩ ndĩ tũrareka mũkimo haha ĩ. Na kanyama. Mũtige tũcambacĩre. It became accepted as a sharing word. No rĩu gwĩ sambaca ĩngĩ nayo nĩ ya arĩa mahũthagĩra kĩndũ gĩtagwo ũkui wa mũingĩ wa mũhĩrĩga wa matatũ. Yes. Sambaza kwenye matatu. Ndio. Na sambaza rĩ, there are some urban routes. Well, urban, peri-urban. Na rural. Rural is the norm. Yeah, yes. Rural, that is almost a norm. Kwanja bara ngari yanehera bara rĩu ĩrĩa main ya town to town. Hau rĩu sambaza ciheanagwo ta gĩathĩ. Ngari yanehera bara ya class C rĩ. Yes. Rĩu kuma ndi gũikũrũka. Kũu rĩu gũtikoragwo na ũhoro. You see kũndũ kũrĩa borithi thirikari nĩ yagaga borithi a gũtwara. Tondũ borithi makoragwo barabara cia A, yes, B, and some C class. Some C, not all C. Not all C. Yes. Some. Na C ngwĩciria tũraria ũhoro wa bara ta ya rĩu ya kuma kũ? C nĩ extra county roads. Yes. Barabara ta ya kuma Murang'a gũthiĩ Kangema. Yes, yes. That is C. Hata class C road. E. Kana kuma Murang'a gũthiĩ Sagana gũthiĩ Kagio ũguo. Yes. You see that is an extra county road. E. Kũu borithi ona matikoregiura mũno. Yes. No ũkũngĩ rĩ nĩ ũiguaga werwo mũkũrũ ngari ĩna gĩtĩ ũgĩtua kũhĩtũka hau ikanga rĩgakũnengereria karũbaũ na karũbaũ kau rĩ nĩ wamba ũkahĩtania na arĩa wakora me in proper seats. Nĩ woka kũmahaca. Nĩ kũrĩ andũ onaga nĩ matuka tondũ he ũrĩa wakaiga rĩ no mũhaka make sure ndũnakunya ũrĩa wa ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ mũico ũyũ wa mũkĩrĩti. He ũrĩa ũngĩkaigua ũigue ngigi. Ni nini wewe? Tuangalie kwenye unaweka bao. Wewe siangalia mahali unaweka bao, uone hii gari imejaa. Pore. Ah, bora ni wewe usogi. Kwani wewe ni mgani luti hii? Na gasambaza kau rĩ ũrĩa ũrona kahenetie noguo ngari ĩyo ĩ nguũ tondũ tũrĩ tũrĩ mileage o ũrĩa karahenia. Yes. Walai gari yaku nĩ karũbaũ. Jipange hapo, sister. Na kanjagia kũbangwo kuma rĩu gĩtĩ gĩtĩ kĩa mbere kuma thutha. Yes. Na actually rĩ, wĩ gacabaca-inĩ rĩ, ũrĩa wĩ thutha waku angiuma rĩ, wae gũcoka thutha rĩ, you look funny from behind. Rĩu hanaga mũndũ ũrota mwaki. Ũmenya sambaza, you cannot sit upright because you are cautious. He ũndũ ndereba angĩkũrithia ngari, wĩneane kũrĩ acio me thutha waku. Wĩ sambaza-inĩ rĩ, we ndũrĩ na supporter ya mũgongo. Ndũrĩ. So, wĩtũngaga kidogo ta ũta. Ũkahana mũndũ ũrota mwaki. Kwanja ũrokorwo wĩ sambaza-inĩ na wĩna kĩbagi ũyũ. You see, athii aya me in the proper seats rĩ, makona ũrĩa mũndũ onagwo ahetwo lift. Wĩ gacabaca-inĩ kau rĩ, he ũndũ ndereba angĩkũrithia ũigua andũ moria, kwani we ni mlevi? Ũturũkĩte na thutha. Na wakarakara ũkamũria, umeninunulia pombe? Sinirete. Siniletee hata wewe. Si ununue gari yako kama utaki watu wakalie sabasa. Ndio maragia atia gũkũ. Aigua mũthuri ũmwe auga, matitiga inegene. Ndereba akongerera rwĩmbo meno mbili amũkirie. Asabasa rĩu wathukio rĩmwe rĩ, ũbocago rĩu ũhane ta ũrahagi ũcio mũriga-inĩ nĩgetha ũnyite cuma ya gĩtĩ. Mũndũ akona, ni nini wewe? Wacha nakuona ni kayeng. Ni nini wewe? Najisikilia hapo sasa nianguke kwa sababu wewe ni mrembo. Ai. Nĩkĩ? Nĩkĩ? Mario Maringo inakwao na watu wako ndani ya Range Rover. Ungepanda mwirona ya mwiki. Ungepanda MSL. You see, kwĩ ngari mũcikothe no mĩsambaza. Ona gasambaza kau nĩ gafabricate. Nĩ kongagĩrĩrwo muto na velvet igũrũ. Akaũrwo tũpini gũkũ mwena. Rĩu ũkĩheo rĩ, nĩ ta gakuo. At least kau kena ga soft landing. Yes. Nako kau nĩ ũthiribaga yoya kona. Rĩu at least gatarĩ muto kena grip. Nĩ karĩ grip. Yes. Na ndĩrakwĩra gatambaca kau rĩ, rĩu mũndũ akiuma mbaũ kaneana mbere nĩgetha ũkĩre. Yes. Nĩ ũneaga ũkaigua gatambaca kau nĩ kahiũ. Wĩ sambaza-inĩ. Yes. Ũragia rĩu andũ aya maikarĩire gĩtĩ. Yes. Ũkorwo ũmũrĩkĩte gĩtĩ kĩrĩa kĩraumwo. Ũrathũkaga ta rĩthathi. Ũrĩtie kĩriumwo rĩ. Waikarĩra ũguo. Weherere sambaza. Ũiguaga ta waingĩra State House. Ũkĩraika ngacika. Toro uma na kasambaza kau ume na kothi. Wewe rudisha hiyo. Sambaza kwa ndagita nĩwe wĩ harĩa aigaga sambaza. Nĩoĩ. Na ona mũborithi angĩingĩra ngari ndangĩtirĩci sambaza. Hawezi jua mahali nawekwa. Nĩ tũbangagwo tũkoragwo mostly Nissan na nĩ Nissan tondũ matatũ itiĩkĩragwo sambaza. Mbathi-inĩ hinya. Cikoragwo Nissan-inĩ. Na ti shaki, ti boxi. Well, no, but a few, A boss, few? A few. No, rĩu ici ciĩtagwo shaki. Shaki ndĩbatiĩ kwaga sambaza. Na nĩ gakoragwo gathimĩtwo ũndũ gatekwacoyo kana ũyũ. Kana gagathimwo ũndũ rĩrĩ. Aya erĩ no mũhaka mambe mokĩre, mũgaikarĩre inyuothe. Aya makũreinforcĩre. Ũnyitĩrwo mũico na mũico. Ĩ, tondũ nako ũngĩaga kũ-distribute, nĩ karĩ ati ya gũikarĩra. Ũngĩaga gũka-distribute wega ũgekĩrĩre harĩa ũikarĩre rĩ, nĩoyaga kona ũkahorokera. Mũndũ ũkũrorete mbere wonaga wagwo. Eja, ĩ. Kerwo, Mwanake anga ndũĩ kũiga tũtũ. Nĩ warĩa mwena ũmwe mũno. Kareharehe mwena wa ikanga. Gũkurumana na sambaza rĩ nĩ cokaga gũgũtanga, especially ĩkorwo ngari ĩ in motion. Yes. Ũngĩgakuoya Na tondũ nacio rĩu rĩu thiia gũkua sambaza nacio bara nacio kũu nacio ti smooth. No, ona kona rĩ, they are not well banked atĩ nĩ smooth. Na nĩ ũkoraga we wĩ sambaza-inĩ rĩ, you must be a very big, you must be very daring kũgĩa guts cia kwanjithia story. Hau nĩ okire weterere kumwo gĩtĩ gĩa kawaida. Ũikarĩre no wĩ sambaza-inĩ ona ũtangĩkoma ikanga kana ndereba. Hapana. You can't. Where you look like a stowaway. Atĩ wĩ sambaza-inĩ ũnyitĩte mbagi uge ĩ nĩ muona thirikari ĩno ĩgĩthiĩ wega, ũignoagwo. Your opinion lacks. Makwĩraga na hakiri atĩrĩrĩ, ũtangĩamba ũrore mathĩna marĩa wĩ namo immediate. Ũtanyamba ũshughulikire mathĩna ma gĩtĩ. You are too comfortable in a low position. You are stuck in your comfort zone. Where is your opinion coming in na wĩ sambaza-inĩ? Ngai aiĩ ndaraca ĩno nĩ yaikara mũno ĩtekũrĩka. Who asked you? Venus phobia. Yes. Nĩ kũrĩ hydrophobia. Maĩ. Nĩ kũrĩ claustrophobia. Kwĩ andũ metigĩte kũhingĩrwo handũ hatarĩ ndirica. Ĩtagwo claustrophobia. Rĩu aya me Venus phobia nao metigĩrĩte ahiki athaka. Rĩu mona ahiki athaka nĩ monaga na kĩ? Ĩyo ti njega, nĩ monaga na kanua. Nĩ mahotagwo mũno. Nĩ ũthaka. Ona mũingĩ ta ai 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 ai. Athuri maronia na kanua. Metĩtwo nĩ ũmwe wao mamũcerere rĩrĩ, nĩ agĩire wariĩ wariĩ kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ, you know the Sorio Ranch. Sũrio kũrĩa ndĩ Laikipia. Yes. Kwĩ ndang'a nacio cigĩrĩire tũmaũndũ na hau tũtarĩ tũnini. Sũrio nakuo nĩ kũrĩ wariĩ. Nĩ kũrĩ wariĩ. Na ndiaigua kũrĩa village-inĩ gwĩ kũndũ gũkũ cũrio we itanga iria ciendaga kweherera manegene, the hustle and bustle of the city, mathiaga kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũu. Ĩĩ, anaciario na kũu nĩ njũĩ nĩ Mheshimiwa Mwangi wa Kionjori. Yes. Hĩndĩ twakorwo birigiceni ya kwĩra andũ mahande mĩthũkũrũi. Yes. Rĩu magĩthiĩ kũu rĩ, metĩtwo nĩ ũmwe wao gĩte wariĩ kũu rĩ, marakĩrwo maumĩra harĩa na rumoru rĩ, he harĩa mũkumĩra nĩ mũkũgĩrwo ba. Nĩ mũkũgĩrwo bara. Tondũ maragĩthiĩ tena na icio. Ĩĩ. O, ngari ici ciana na icio. Yes. Iria ikarĩkĩrĩria rĩciũrũ. Yes. Maragĩthiĩ marĩ athuri ana na atumia ta atandatũ ũguo. Na nĩ mekũihũra nginya ngari ng'ima. Marerwo harĩa mũkumĩra rĩ, nĩ mũkuoywo handũ harĩkũ? Nĩ mũkuoywo hau. Yes. Nĩ mũkuona mũtũkaya wa ngirini nĩ ũkũmuoya. Yes. Maragĩthiĩ ega matongoretio nĩ mũthuri wĩtagwo Kĩragu. Yes. Kĩragu rĩu nĩwe team leader. Nĩwe team leader. Tiwe rĩu nĩ aumagarangĩte. Mũndũ umagarangĩte nĩ ehokagwo nĩ andũ a rũgongo. He is a contact person. Yes. Nĩ magĩaga kagi mekuga ũria Kĩragu. Kĩragu ndarigĩrĩirwo. Ĩĩ, na hatiao kamwe hau kauga atĩ Kĩragu ndakĩrĩte marua, athiĩte mũno rĩ nĩ marua. Ĩ, koguo nake no ũmwe kĩ Arigĩrĩirwo tũkĩrigĩrĩrwo. Niĩ nduona aramba gwĩciria. Ĩ, maragĩkinya hau harĩa marerirwo meke atĩa? Harĩa marakĩrirwo macukĩre. Macuka rĩ, marakĩhũrĩra thimũ gĩtang'a gĩkĩ gĩa itũra nĩ twĩ ao twĩrirei. Nĩ twacuka. Ii. Ii. Maero ĩ ndagĩka 5 he mũndũ ndatũma hau nĩekũmua. Nĩ ekũmuoya. Yes. Maikarangĩte ũguo marona Land Cruiser, ĩno Land Cruiser ici cia tua. Ici cikoragwo cigucĩirio Chase. Na njiguaga cigucagĩrio Tanzania. Ii. Njiguaga wagũra Land Cruiser ũmĩtwara Tanzania ĩkongererwo cethi nĩgetha ĩraihe ĩtuĩke iria cia Suguka Africa. Oh, ũtaramu ũcio wĩ Tanganyika. Nĩguo, either it is cheaper there tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩrema gũkũ. Ngwĩciria kũu nĩ thogora. Nĩ thogora. Ii. Ii. Na ngwĩciria na rĩtwa gũgĩtanio na wĩra ũrĩkũ. Ĩ, na wĩra ũcio. No nĩ wona cruiser icio Nĩ ndaciona citwaraga Masai ndaihu. Mara. Ii. Cikunũragwo haha igũrũ mũgathiĩ mũkĩonaga thwariga. Yes. Ii. Marona ũkĩte hurutĩte rũkũngũ. Maero nĩ mona ngari. Ii. Ii. Aya reke ingĩrai ĩyo nĩ mũkũrehwo nginya haha. Ii. Yes. Ehe. Ngari yakinya rĩ macũthia rĩ ndũĩ rĩu he ũrĩa ũroraga ngari ndereba marona rĩu no wambire ũharũrũkie kĩ maitho kidogo. Aroria kiragu. Oi. Nĩ ndĩrona ũru kana Nĩkĩ? ũrĩa jambo saseni. Poeni, nimeambiwa na gukani kamnu wachukue wewe ndio Nderitu. Rĩtwa rĩu Nderitu nĩrĩo rĩa gĩtwa Nderitu tuoka gũcerera. Ũrenda kũnyira gaka nĩ kagukawe. Okay, wacha nikuulize. Wewe iko miaka ngapi? Sasa niko 11. Na ni wewe nakuja na hiyo mnyama? Mimi naendesha hii ukiwa huku off road. Oh, kaguka gaka getagwo Nderitu. Yes. Nĩko rĩu kanengerwo Land Cruiser kamagĩre. Kamagire. Tuweze paruga. Ngoja kidogo kwanza si mangari. Mahũrĩre host. Eh, Kĩrago nĩ ũkũgucia kĩmbo. Nderitu. Oi. Ndiũĩ kana rĩrĩ ndĩrakĩona ũru ndũĩ mũndũ nĩ akĩgwetaga gũtiga kuoya andũ aingĩ chanire. Kũrathiĩ atĩa? Ndona tarĩ kaguka guo nĩko watũma. Ĩ nĩ ndatũma Nderitu amũgĩre. Nĩwe ũtwarithagia ngari ĩno? Ah, ũcio moyaine nayo mũno. Atĩ? Sawa, kĩrenge mwena waku ĩno ĩna gathĩna ha kũrenga. Ama, haya kijana tufungulie. Maraingĩra nĩ ngari ĩyo nĩ ĩrũmaga andũ. Ii. Maraingĩra. Yes. Haraga mũndũ ũgũikara mbere. Marĩ ona wathi wathi. Kĩrago nĩwe ũthiĩ harĩa. Nĩ ũtuĩkie nĩwe ũratongoria thabarĩ ĩno. Ii. We nĩwe ũgwĩka atĩa? Mũgũikara na ndereba mbere. Reke kahĩ gaka reke gathiathie. Twambe tũgathime. Ii. Tũgathime. Ii. Nĩtũgũcoka tũhoranie ha. Aya kijana twende. Wewe mbona naenda mbio? Huku mtu akienda polepole unapiganga mabumps mingi sana. Huku ni off road. Haya ya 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 eh. Nderitu nĩwe kĩbara. Aikarĩire pirũ. Oh, ni hau. Kire Jacob. Ii. Ĩ nĩ ũrona kahĩ kau karatwara ngari ona nĩ manyuo nĩ iria cia ngia. Haya ya kũigua ũrĩa oya kona. Haya ya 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 eh. Kijana, hii ngari ulifundishwa lini? Kutoka nikiwa nasari. Atĩ? Nazari. Kĩrago gũkũ na Njomo angĩriũka no amenye nĩ twarũĩrĩire wĩyathi. Nĩ ndaigua ndahũrwo canga moto. Gĩkoro. Niwona tũrakuo nĩ ihĩ. Kijana, hiyo hiyo sio muto. Hii gari inapitanga huku ndani. Ngai. Kũingĩra rũĩ cicono. Nekaumĩra. Ekaumĩra. Ĩĩ. Umejuaje barabara mahali iko? Nimezoea, najua hii lori tunakujanga na kukaa very many times. Unaona mbele? Rĩu delegation ĩno yothe ndĩrĩ ndereba. Maumĩte kũ? Tumia nao nĩ kũmanyanya. Ĩĩ. Gũtikire mwana atware ngari rĩ, mũtiaremirwo gũtwara rĩrĩa mwarĩ na mĩaka ĩyo. Kirai na inyuĩ. Mwĩragia mũngĩonete ha gũtũcambĩria. Ũreciria gũtwarithia ngari nĩ gũthura ndengũ? Ĩĩ, mũngĩaciria driving rĩrĩa mwarĩ anake. Mũreke mũreke iterefone ciana cianyu. Ciana cia cia ciana cianyu rĩ, rekei mũkue mũhorerete. Mwana ũcio aragĩtwara ngari wega nginya gũkĩra ndereba cia matatũ. Nĩ ndona tũrinda rũĩ na atũruta. Ĩ? Na nĩ waigua ndĩ na thiriba. Ndĩ na thiriba ona na mwana ũyũ arathiĩ ngia ciraigana na ciothe, acio andũ aratũthuka, tiga nĩ agĩteng'era hanini. Nĩ maraingĩria ndagĩka 30. Ehe. No marona tarĩ mathaa 4. Ĩĩ. Kĩrago niĩ nĩ ndaigua ndaritũhĩrwo kidogo tondũ rĩ, Ĩĩ. ona thimũ ĩno ndĩratũmĩirwo Ĩĩ. nĩ warĩnga, ndiĩ ndĩramĩgomana. Rĩu aya makuo nĩ ndĩritũ. Yes. Ama changamoto. Ndio. Ĩĩ. Ndĩritũ ona makinya harĩa kĩhingo-inĩ kĩa ranchi rĩ, Ehe. ndekũingĩra na mũtwe, Ĩĩ. ekũingĩra esco. Ĩkũingĩra na ribathi. Mtoto yangu, tukushuke tukuangalilie. Hapana, niko sawa. Aramĩingĩria na kĩhuta atĩ. Ĩĩ nĩ gũcarĩnji andũ. Akinya rĩ, Ĩĩ. Nderitu. Oi. He, nĩ wakĩrũrio biũ. Ũyũ nĩwe ũnguaga gũkũ ni. Ĩĩ. Rĩu no ndĩragĩkũra. Ĩĩ. Na wathiĩ wagĩkũra wĩkaga atĩa? Wakagĩrĩrwo ũngĩ. Ũyũ ũngĩthiĩ na gũkũ ũguo kũndũ ũthiaga kuona nyamũ tũthiaga nake. Ĩĩ. Ona gũtuke rĩ, Ĩĩ. kũndũ ataumĩraga na ũrami. Rami ndingĩmwĩtĩkĩria Na thiĩ. nĩ watho. Ĩĩ. Na gũkũ rĩ. Ĩĩ. Ah. Gũkũ agĩtuco tuothe. Gũkũ tuothe tuothe. Ĩĩ. Kĩrago nĩ mekũmaka na njeci. Na nĩ manyuo. Ĩĩ. Ĩĩ. Kamũnjeci karaga nga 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 nga. Akĩmakia maguka we. Tumia rĩ. Ĩĩ. Ĩ hihi mwaigua atĩa inyuĩ? Arũgongo mũtiekaga ũhoro. Ĩĩ. Ici nĩ njũĩ mũtigaciaria rũgongo. Matikamenyeke. Vandũ reke gũtũtanoka na ciana nĩ cingĩaga mũno. Kũndũ ciana irehokerwo mĩtoka. Marerwo atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ona rũciũ rĩ, tondũ nĩ mũgũkĩrara rĩ, Ĩĩ. nĩ mũkona nĩwe ũtwarithagia karagita ga kũrĩma gũkũ. Marona na kanua. Maitho marĩ ũgeni. Nĩ ũkuona ũrĩa aracimba. Haya ĩ. Ĩtatiga. Ĩĩ. Na nĩ ũkuona ngari ya kabue mũndũ etiranagia nayo agakwĩra tige kĩngĩ. Ngari ya 19 ũũ. Gũkũ iraheo ihĩĩ. Nĩ twagĩire wĩyathi. Jakubu nĩ ũkuona ona baithikiri ĩyo waheirwo waritaya ndũrĩ wamenya gũmĩtwara. No, they were mesmerized. Nĩ mekũmaka. Ĩĩ. Ĩĩ. Waliona na mdomo. Ĩĩ. He. Niĩ ndakwĩra mwana ũcio acũconyirie rũĩ na ngari. Na kiumĩra. Na kiumĩra ĩtegũthiriba. Na ing'ang'i nĩ imũĩ ciarĩ o rwere. Rũĩ rwa Ngaranyirũ rĩ. Wĩtha.